Thikiriria wakwa nenie njitagwo Reverend Ndora wa Ruige wa Crusaders for Christ na makiria muno tuyitaga synagogue. Synagogue ni thinagogi na Gikuyu na ni thinagogi iria andu mathia icamanirio ya gwita Ngai, guthathaia Ngai ona kuhera mehia wao thiini wa bururi wa Israeli kuringana na Bible uria yugite. Umuthi uyu ni ndakwamukira muno na ndirenda gukwamukira ni undu wa ukwira welcome kuri tafarire no jero eno twambiriria kuma riu guthie na mbere ni turi korogo kuo mahinda maingi station ine mwanya mwanya ginya YouTube ine ona internet ine ciothe ni tugukorwo turi kuo tukiariria andu na tukimahe uhoro wa muturire. Nie de muhunje de muhonoku Jesu ni mwathani oguo tukiaria ndukangue taitahonokete no ni ndari mubiriria wa gikundi kiria mwaragia na mihe uhoro wakio no ni ndakihonokire. Jesu ni mwathani ni agarurire muturire wakwa na de gukoguo ngiheana tafarire eno ya uhoro wa Ngai na makiria muno ni kuhoro wa kwimenya tondu ni tuhonokete na ni tuthiete makanitha miaka maingi tugathi ma college tugeka theology no hari kindu kimwe kihitanite tutiui na ni tukubatara kwimenya. No muthi ndirenda tugukorwo tukiaria undu wigie magongona. Hihi no uhote gutwira magongona ni ki? Magongona kana kigongona turie rwa kigongona ni haria mundu athiaga kwaraniria na Ngai uria etiketie. Ndauga Ngai uria etiketie kurura ritwa Ngai uria etiketie tondu Ngai ni nyingi, Ngai ti umwe, Ngai ni nyingi, Ngai cia mihianano, Ngai cia bari kuringana na Biblia, Ngai cia irima-ine, Ngai cia njũĩ-ine, Ngai cia riũa, Ngai cia njata, no ni kuri Ngai umwe tu, Ngai mutura muoyo uria wombire iguru na akiumba thi. Ucio niwe wetagwo Jehova na Kiyahudi, etagwo Jehova Ngai na Gikuyu, agetwo Nyasaye na Gĩgĩthii kana na Kĩnjaruo, na agetwo umwami kana uria mamwitaga ni etitwo orurire hari uria mamwitaga. Na tukerie uhoro wa kigongona no uhoro wa Ngai wauga uhoro wa Yahwe uretagwo kugo guothe Gikuyu-ini ri na Biblia-ini ri kigongona giukaga ate? Keguthathaurire hau hanini nigetha njokie uhoro wa Gikuyu-ini na Biblia-ini uhoro wa kigongona. Otoria Israeli marina maritwa matano ma Ngai wao ona ithuĩ Gikuyu-ini no gutwari na maritwa matano ma Ngai witu. Wone kumaanisha atiriri kirira kia Mugikuyu na kirira kia Muyahudi ni itwaranaga muno ona Biblia-ini ona magongona maria manekwo ni Muyahudi nimo maingi mekirwo ni Mugikuyu. Tondu guthia gwekwo research gukonekana andu aya ta maumite handu hamwe na ta mari anyina umwe. Tondu ngerora ona Biblia gututari ni twarageria uhoro wa Ethiopia kana Kushi. Isaia 18 gothe ni aragereria uhoro wa EIA bururi ucio ifatafata ria mathagu ucio ugayanitio ni njũĩ uri andu araya ahoro meri andu maturaga matebebanagia kuma okihumo-ini kiao atiriria gukahaicio kibebero kirima iguru ri tani mukarorera uhoro ucio na riria gukahuo karumbeta kirima iguru ri tani mukathikiriria uhoro ucio. Ndatwiria thiini wa Biblia na thiini wa muturire wa kiriu no kirima gia Kirinyaga niko kwahaicirio bendera na no kirima-ini gwa Kirinyaga kuria kwa huhirwo karumbeta. Ndirenda kuga atiriri ati witikio witu tutware Kirinyaga no kindu kimwe ndirenda kuona atiriri hau maragia uhoro wa Kushi makarĩrĩria uhoro wa uri Biblia-ini ni urathii gukahutia nginya muturire witu. Riu njoke ngwenda gutarĩria uhoro wa Ngai na maritwa ma Ngai. Gikuyu ri Ngai etagwo Murungu ni ritwa ria mbere na ritwa ria keri etagwo ihiga riri thai tondu ni ari thai. Etagwo Murungu tondu ni aturungumite twi rungu rwake na etagwo ihiga riri thai tondu ni mwendi thayo na niwe tureheage thayo. Etagwo Ngai tondu ni mugai na etagwo Ngai tondu ni mugai tondu ni atugaire na agaturathima na agatuteithia na agatuhe hinya na agatuhe maundu maria mangi macio namo no maritwa mangi naguo wathi kwa Biblia ni kuri Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shalom na maritwa macio mothe matwaranite o ta macio maitu magiko. No uhoro duma hau uhoro uma atiriri magongona ni kuri magongona ma mithemba mingi ta Gikuyu-ini ni kwari na magongona na Biblia-ini ni kuri magongona.
da harmonize maundu macio ri kuri magongona mega na ni kuri magongona matari mega. Magongona maria me Bibilia-ini ndamatwiria muno ni ndirona magongona he meria mega na ne tutaririo ona magongona mangi meakagwo ni andu mari kuo, ngai cia bari, ngai cia mihiana, no ni kwari na magongona tofauti. Riu maundu macio ri ni mo ndirenda tuhutie na tutaririe muthenya wa umuthi, turania atiriri hihi ri niki gikuriaga we? Urenda kuga ni kuri magongona mama heni mari maundu mangi hi mari migiro mahuruta macio hihi ritwa kigongona ritimpurayaga kuri mundu muhonoku tu. Ritwa kigongona kiimpurayaga kuri mundu uri uthiaga kwa mundu murogi, muiliminati, muhoi wa ngoma, muhoi wa ngai, kiria mekaga giko kiria mekaga makinamirira ngai icio, kiu nikio kigongona. Kigongona ni handu haria mundu amurite ho tungata wa ngai iria atungatagira. For example, mundu thiaga kwa mundu mugo, athiaga he kanyungu akoraga ke hau gatagati-ini kana kaigitwo haria kaigitwo ni muthinjiri wa kigongona kiu, tondu ucio niwe muthinjiri wa kigongona kiu, ni egukuonia kanyungu haria uguikia indo ciaku, haria uguikia mbeca, kana haria egukurutira maundu maria egukurutira, kiu ni kigongona. Wathi kanitha-ini ri haria mbere haria hamuritwo niho mutungatiri ahunjagiria, niho mutungatiri arageria andu ake na atungatanaga na andu ake. Hau naho ri hau noho kiu nikio kigongona, kiu nikio ndiraririria. No kigongona muno makiria ri kigongona tigi kiu giakitwo, kigongona ni we wamureirwo uhoro ucio wa ngai, utungata uria wamureirwo kana ni wa ngoma kana ni wa ngai, we niwe kigongona. Tondu wauma haria wathire nikionaga munabii auma guku athi itura ringi athiaga na mbere no tungata, ndagitungatira haria ati haria akite kigongona giake, athi kungi ni atungataga, athi ukuri athiaga ni atungataga, tondu we niwe kigongona. Uguo ri mundu nuo gacenjagia kigongona gatiga gutuika kia ngai gigatuika kia ngoma, kana gigatuika kigongona kiega kana gigatuika kigongona kiuru. Mawiko maitu taru tungithoma riri Biblia ni tukuona mundu gwitwo Jehu thiini wa ibuku ria Athamaki 10 muhari wa 28 iraria atiriri, iraria uhoro wa Jehu riria ethinjire arutire igongona akimomora kigongona kia ngai iria ciari kuo. Oro hau nitwaragia uhoro wa Gideon riria amurirwo ni ngai athia gatungate kana athia gatongoria andu, erirwo ni ngai ambe amomore kigongona kia maithe, atharie kigongona kia ithe. Riria akimomorire niguo amukirire kirathimo. Point yakwa riu hau niho yaingirira, ndiho ndirenda gukuonia atiriri kigongona ri niki thiini wa muturire waku. He mukurini urainire rauga atiriri kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini, riria makaira ngai mamung'etheire. Mutha nigetha atongorie ciana cia Israeli ni kigongona akire, erirwo ni ngai njakira kigongona na ni ningugutongoria. Nake Abrahamu riria aumire moko-ini maithe akirwo umagare nginya bururi ria gathi gukurathimira, haria akinyire agikoma ngai ni amwirire njakira kigongona haha. Nake Solomoni ri akiambata kirima iguru akiruta thinjo, akiharuruka haria ngai amwirire mwakire kigongona, ngai akimwariria. Abrahamu aka kigongona, ngai ni amwaririe. Solomoni aka kigongona, ngai ni amwaririe. Isakari aka kigongona ri ngai ni amwaririe. Jakobo etwa handu hetagwo Bethelo aka kigongona nake ngai ni amwaririe. Uguo ni kuga atia kigongona ni kirehage ngai uria uhoyaga. Kigongona nikio gitumaga ngoma oke, andu a Freemason na Illuminati na arogi na andu aria angi marutaga magongona kuria mathia makamaruta, nake ngoma ucio mahoyaga ni amaumagirira na akamariria na akamahe power. Uguo kigongona ri nikio kirutaga mundu ukombo-ini kana gigekira mundu ukombo-ini. Kigongona kia ngai no nginya gigikuruta ukombo-ini, kigongona kia ngoma gigutonyagia ukombo-ini wa ngoma. Na hihi no ukorwo ni kuri na magongona tukoragwo namo kuria micii mega mangikenia mwathani. Magongona kigongona ni mundu wiyamuragia. Taru mucii waku wita muthuri kana wita mutumia kana muno wi muthuri, we wi kigongona kia mucii ucio. We nuo ungituma ciana ciaku kana rurira rwaku rukora kana rukarugama. Taru micii mingi twina mathina maingi muno, twina mathina ma mirimu, twina mathina ma divorce, twina mathina ma maundu mekikaga thiini wa mucii. Ni uri we uria hihi niki gitumaga kugia na divorce? Tondu ni ugukora mucii umwe
wena pattern ya mathina we mucie ni ukora wena pattern wa murimu wa cancer, wena pattern ya murimu wa sukari, wena pattern ya murimu wa pressure, wena pattern sithiaga tofauti. Pattern icio ri ciokaga niki kuri ihetia na igongona ri ritwaranaga na mahitia ma kiroho, spiritual mistakes we do. Taru tugo example kanoru hari athuri metagwa amau aria ni aciaria kwa mari athuri amau. Athuri acio ni marũire bururi ũyũ, na rĩrĩa marũaga bururi ũyũ ni manyuire kĩndũ gĩtagwo muma, na wakere ni macokire thĩinĩ wa kũnyua muma ni mathire bara na makĩrũa na andũ, na rĩrĩa irũa-inĩ hari marũa-inĩ macio ri ni maitire thakame, andũ ni makuire. Nayo Biblia irauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, nake Ngai agĩthiĩ akĩũria Abel atĩrĩrĩ, Kaini atĩrĩrĩ, eha mũrũ wa nyũkwa. Nake Kaini akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ karĩ niĩ njigaga mũrũ wa maitũ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, thakame yake rĩ nĩ ĩrandĩrĩra tĩri-inĩ. Ũguo thakame yanaitwo nĩ ĩrĩraga, yaitĩka tĩri-inĩ thakame nĩ ĩrĩraga. Ĩrarĩra nĩkĩ? Tondũ kũrĩa yacoka rĩ, yacoka rĩũmbĩro-inĩ ritũ. Tondũ mũndũ ombĩtwo nĩkĩ? Mũndũ ombĩtwo nĩ tĩri. Ngai augire atĩrĩ, reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ. Makĩũmba tĩri, magĩthondeka tĩri mena araika, magĩthondeka mũndũ ũhiana tao. Ũguo we tĩri. Thoma ibuku rĩa Jeremiah 22 verse 24 ũikũrũke nginya 30. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo verse 29 ĩraria ũhoro wa tĩri. Ĩrauga tĩri andĩka mũndũ ũyũ ta thata, andĩka mũndũ ũyũ ndagatherema, andĩka mũndũ ũyũ ndagatonga, andĩka mũndũ ũyũ rũciaro rwake rũtikanagia kĩndũ. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũmaanisha nĩkĩ? Tĩri rĩ, we tondũ wombirwo na tĩri, Konaya mũriũ wa Jehoiakimu niwe warumirwo na akĩrwo ndakanagia kĩndũ na ndakanaciara nĩ ũndũ wa waganu wake. Na niho ndĩrenda nĩngũcoka ho ningĩ tucoke ũhoro wa waganu kanoru ũnoti hau. Nĩkĩ tĩri wanyitithanio na waganu? Waganu Konaya nĩaganĩte mũno, na nĩkĩo arumirwo na tĩri ũkĩrwo ũmũthũre. Mahinda mararĩ ho rĩ, ona mfafu wanyu kana guka wanyu rĩ, mũngĩathire mũhĩngĩcane kana mwĩke maũndũ ũiguaga mehĩta mauga ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Wathũrwo nĩ tĩri nĩkĩ? Arega kuga ũngĩrothũrwo nĩ ng'ombe nĩkĩ? Kana ũngĩrothũrwo nĩ mbeca nĩkĩ? Kana ũngĩrothũrwo nĩ nyũmba nĩkĩ? Aca, tĩri nĩguo ũtonga wa mũndũ, tĩri nĩguo we mũndũ, tĩri nĩguo ng'ombe ĩyo wĩnayo, tĩri nĩguo mbeca icio wĩnacio, tĩri nĩguo nyũmba ĩyo wĩnayo, tĩri nĩwe ngari ĩyo ũratwarithia, gakuo kau ũrekĩra nĩ tĩri, nyũmba ĩyo mũtumia ũcio wĩnake nĩ tĩri, kana kau wĩnako nĩ tĩri. Ũguo kũngĩrumwo kwĩrwo ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Wathũrwo nĩ mwana, ndũkagĩa mwana, watuĩka thata. Wathũrwo nĩ mbeca, wathũrwo nĩ nguo, wathũrwo nĩ nyũmba, wathũrwo nĩ gakari, wathũrwo nĩ kĩndũ gĩothe. Ũguo ũtuĩkaga mũndũ mũkuo, no gũkua ũkuaga. Na nĩkĩ hihi nĩkĩo thĩ nyingĩ ihũranaga nĩ ũndũ wa tĩri, na tĩri ũyũ kaĩ wambĩrĩirio Bibilia-inĩ kana kinya gũkũ Africa, gũkũ African traditions? Tĩri ũmbĩtwo, Ngai nĩ ũmwe. Kĩndũ kĩa mbere wambe ũnyite ũguo, Ngai nĩ ũmwe, ona etwo Yahwe, etwe Ngai, etwe Nyasaye, Ngai nĩ ũmwe. Hau nĩho andũ matakũranaga. Nĩ kũrĩa twahĩngĩcirwo ro hanini tũkĩenda kuonithio Ngai rĩtwa rĩrĩa twahũthagĩra rĩtwa rĩa Ngai ti rĩega, nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgũka nĩrĩo twendirio nĩrĩo rĩega. No rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩmwe, Ngai mũtũra muoyo, Ngai wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Ngai nĩwe wombire tĩri, na Ngai amba tĩri rĩ acokire akĩũmba mũndũ aumanĩte na tĩri. Nĩkĩo tĩri ũkoragwo na mathĩna macio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthahagia tĩri, ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire tĩri ũyũ ũtuĩke wa gũtũmena. Rĩrĩa Adamu na Eve marĩ mũgũnda-inĩ wa Eden, rĩrĩa makararirie Ngai, Ngai nĩameheririe mũgũnda-inĩ ũcio na akĩmonia megũcoka kũrĩa na thigino, megũcoka gũtũra na thĩna mũingĩ mũno, na gũtuĩka nĩ marumwo. Na kũrumwo kũu kwao rĩ, nĩ tĩri ũcio wakanirio. Ũkĩrwo kuma ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndũgacoke kũhe andũ aya irio na njĩra ya raithi, ũrekage magathigina. Tĩri nĩguo ũkanagio nĩgetha we ndũkage kĩrathimo. Tĩri ũhũthagĩrwo nĩ andũ atatũ. Tĩri ũhũthagĩrwo nĩ Ngai, tĩri ũhũthagĩrwo nĩ mũndũ, na tĩri nĩ ũhũthagĩrwo nĩ ngoma. Ngoma ahũthagĩra tĩri gũkũruma na gũkũnyarira. Ngoma ahũthagĩra tĩri gũtunya indo ciaku. Tondũ ũtonga ũyũ wa thĩ wothe Ngai arauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria Genesis chapter 1,
ati ni akuhe dominion ni kuga atia ni akuhe wiyathi wa kuria na kunywa na kuhuthira indo ciothe iria cie thi no indo iria ciothe cie guku ni ciaku ng'ombe mburi indo ciothe ni ciaku ni akuhe dominion na gukuhe dominion ri akuheire dominion nigetha kiria giguku wiyathage nakio witongie nakio unywe nakio wikare wega wikare ugie na gakari kega ugie na kanyumba kega urie na gacati kega na wikare maisha maria mega wagirwo ni guikara uguo ngoma ri ni amenyire riria atunyirwo madaraka makenengerwo mundu ri anengerirwo madaraka maya dominion ne kicokio hari mundu kindu kia mbere kiria ngoma anjirie kurwa nakio ni kiu kiaririo kiheage mundu uyu na ni tiri wariirio ngoma amekire sure ni ahenia Eve nigetha Eve ahenia Adam nigetha mate dominion nio meherio mugunda-ini ucio na kirathimo kiu mathimo nakio gitweke gia guthenga mwathani witu agocwo na riria kiathengire ri niguo mundu atwikire maisha make ni magustrago na ngoma akioya tiri oro ucio akiaja akiuhurithania naguo nando akimenanithania nando na tiri ucio nigetha mathondeke bara mathugunde bara ya rumena umucio muthio mecie irarwo ni undu atumia na muthuri maratigana ni undu kiugo teri muciari na mwana maratigana ni undu kiugo teri mathina maria twina mothe nginya mirimu ino urona ya corona ni kiugo teri tondu niki mirimu ya cancer mirimu ya pressure mirimu ya sukari iraroke ni lifestyle diseases ni kuga atia ni mirire menywere na mikarire itu niki menywere na mirire ri yumite ku mirire na mikarire yumite kuri teri na teri ucio ri irio turaria njuru junk food ciumite teri-ini naguo teri-ini twawikirire fertilizer tukiwikira dawa tugikuria irio na dawa tukerera irio tukigeria nguku na dawa na nyamu iria ingi ciothe tukirithia na dawa icio ciaingira mwiri-ini itu ri cigatwika cia gututhukira niki giatuma giturukire choko haria kiambiriria-ini kiohoro ati haria irio muguteri ni wakanirio gugatuhe kindu na njira ithayo teri ni warumirwo no kirwo riu ri kuma umuthi uyu mundu ari ni guthigina rithiginaga ciana ni guciara riciraga naruo maundu make mothe ni mahingirwo na mahinguru ni kung'ang'ana tung'ang'anaga na kugeria gucoka thiini wa kirathimo-ini kia Ngai turi hau icokero-ini ria kirathimo kia Ngai ri niho tura implement na tukarehe maundu mage na maundu macio nimo matuciarire mahitia maria mari kuo ta cancer ta pressure mirimu ya cukari mirimu ingi mijuragano ndunyano na mabururi gukanirira family gukanirira kurua ciothe warora maundu maria mocio mothe ona mubundukie githondekwo ri ritoteri wa kiumbirwo nigetha mathondeka bunduki niki mathondeka bunduki nigetha moragane nigetha matunyane teri tukoragirwo itura-ini ritagwo City Stadium itura ria Muthurwa haria hena roundabout hau hena roundabout ri he nyumba i hau ni ukuona kibao kinene nyandikite the synagogue nyumba iyo nikuo turi na nyumba iyo ngiuka ri ni twina utungata mwega o muthenya wa aramithi ni ngoragwo na kirathi kia kudiri na magongona kudiri na maundu macio tukaria ngakwira kwanyu kuhiana kwanyu guthiaga na ukanjira niki gukoretwo nigetha tukauma na solution na ngakuonia wakorwo ni tiri wanyu wohirwo ri ngakuohorera tiri ucio wakorwo ni we wohetwo ngakuohora wakorwo ni we wina mathina maria mothe ngakuohora woka hau ni ugutukora no ningi ungithi thiini wa YouTube ni ukuona Reverend Dora Waroige tathi hau usubscribe he mafundithio ma uraigua haha ni me hau ni ukumona na alafu ucoke ni tuli na website yetagwo www.crusadersforchrist 4 wadike inya namba inya 4 for Christ ministries.org hau ni tuli kindu gitagwo Facebook ndi na Facebook ina ritwa riakwa Reverend Dora Waroige na ni tuli Facebook ya Crusaders for Christ na tuko thiini wa Instagram ni Crusaders for Christ na arafu hena namba ya thimu ni 0722 239 555